Ango niwe ihotanire mbeca ciake ciringi 300,000 muhotani witu wa gatatu na nie reke ndikimunegeria cakeri ciake ageikare mundu wina mbeca muhuko. Wangu we mwega? Paris. Hello, yes. Paris. Hello. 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 We mwega? Ndi mwega. We mwena uriku? Ndi Sabasaba mwena wa Murang'a. Sabasaba Murang'a County. Niki wikaga ku? Ndutaga kawira hardware-ini. Ni urokete kumahingurira? Ni ndokete. Muhuko wa thimiti urakinyia kiriu? Riu ni 720. Ate mbeca cigana? 720. 720? Ni. Umwe. No tugwaka no gakigeria munyaka kure mwena wa Jaza. Ni ndageria. Riu Wangu wiku Sabasaba niwe hotanira 300,000 Kenyan shillings. Kiwe nama. Thank you. Karibu sana. Na ugitugeithanirie Murang'a. Nikugeithania. Asante. Ucio ni mundu gwitwo Paris agaikorwo hau handwa-ini yake agakigwatira ciringi 300,000 no ukorwo wi muhotani witu wa kana. You never know, geria munyaka waku. Ithu turathi na mbe kurunga ciringi magoti na nitwagita uko ni magoti mariku ukwenda kurihana kiria ngengenia nete either way one way or another. Ona wewe ririkana ukigura kindu nduka-ini ni urihite tax koguo no nginya ithuothe tukurie bururi uyu no ni haria andu mageraga kawaru makaga ku na kwevit tax ni irigo. No ho ona ungenyitwo ni thirikari ni mekuga ni economic sabotage. No ni kuri kindu gitagwo tax planning. Okay, no wifange wage kuriha magoti maingi tondu wa planning. Riu gakirora haria ati ingiriha mwena uyu tariu acio tukugaga akuriha 10% ri no wikore handu hakwaga kuriha ri urihe the 10% ikwehereria uhoro wa mathabu maingi tondu namo mathabu ni mabataraga record na by the andu maigage record keeping ni nigetha KRA angigiuka ri oke na uria gutari ri we nawe wina maratathi wina record na wina manori urauga kana ona ni ugugitarite mathabu maku wega kuru record ni ukigura records are very important. Koguo ni ukigura maribiti ukiendia bank statements maundu mau mothe nigetha nake uria professional araguteithia gukiiga tumabuku twaku nigetha wone kana ni wagirirwo ni kuriha kana niki ukuriha kana niki utekuriha ri agagiguteithia kuringana na ati kwina records na he handu ukunjuritie uhoro wa exemptions ndu kwi hindi imwe andu maigua ati handu kurihira handu kuriha igoti makona tari favoritism ireko no ni kuri magoti mangi makome exempt tariu gikorwo ugurite 12.5% ya kambuni listed ni undu wa investment yo mundu ndarihaga withholding tax wariho dividend koguo shares tuge ni no sisi wange thitukira the tuge gura shares 12 wathie kakuzi kana okuria Kenya Power Kenya Power ni wagura value ya 12.5% ya kambuni hiyo ni mari exemption ya withholding tax ungiriho dividend irihagwo mwaka ni uri na exemption ni ukwehererio tondu ni investite mbeca nyingi muno koguo andu aria wandikite rungu rwaku ri matikiria ingi na ni marariha dividends huragwo tax ya kiria ya bia cigana 5% agikorwo wi resident wa Kenya 10% ugikorwo ti resident wa 10% agikorwo wi ja wa Kenya koguo ni ona dividend hari yo riu 0 ya 12.5% na kana mungikorwo ni kanitha tondu ni kukiri exemptions by the way makanitha ni maguraga shares na kanitha muhothi wao nduhuragwo tax no riu mungikorwo ni mwandikite andu ri ni murihaga pay kanitha iria cina mishara irariha na ngikorwo mwena mukaa murahingurire ri ndui no mukiriha levies ciganona no ni njuga ona mikawa yo ni yagirirwo tax tondu yo ni business toria mungikorwo mwena members club either ni golf club kana ni members club yana atia haria mukawa wanyu ri ndui no murariha pay na levy ici cia agoro ni iria cigikagirwo marithiti-ini na what have you no umenye hari o handu mwe exempt
tondu inyuĩ mũtiagĩrĩirwo kũrĩha essentially igoti, acio nao nĩ exempted. Tũkũheanaga exemptions. Kanitha nĩ twauga no mũhaka ũkorwo na exemption certificate. Nĩguo nĩ twauga ũhoro wa members clubs nĩ exempted tondu kũgunya members club mangĩhingũra mũkawa matirĩhagio kĩrĩa mwahingũra yakorwo nĩ biacara kwĩna magoti kũrĩha, no kanitha nĩ ngoraga nyingĩ matirarĩhĩra biacara ĩrĩa which in essence nĩ twagĩrĩirwo to harmonize mawatho tondu ũngĩhingũra mũkawa, tondu makanitha nĩ mahingũraga mĩkawa kana mũkahingũra BNB tuciĩtaga Airbnb mwĩ kanitha nĩwona essentially nĩ mwĩna rental income ya kũrĩha, mũtikĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩrĩha, but most people don't. No manyũmba magũkomborithia ũrĩa tarĩu ũkoraga kanitha nĩ ĩrakomborithia. Oneyo niĩ kũringana na belief yakwa ya tax system fairly magĩrĩirwo nĩ kũrĩha rental, magĩrĩirwo nĩ kũrĩha rental income. Okay, tondu me in business somehow they are making an income. Nĩ marathondeka mbeca. Kĩndũ kĩrĩa gĩtararĩhio rĩ nĩ donations na offerings na tithes. No icon nĩ mwĩna biacara rĩ. No mũngĩkorwo mwaingĩra in business rĩ, which a majority of them have done. Koguo watho wĩna tũmahoro. Kũrĩ ona tũmahoro twagĩrĩirwo nĩ kũharmonize. Although rĩngĩ tũkiuga fairness ya kanitha ĩrĩhe igoti andũ nĩ monagwo ta mũtararia ruga ĩmwe. Ta mũtararia wega. Tondu ona kanitha nyingĩ iria tũkiuga nĩ cia mũndũ ũmwe ũmwe. Iria nyingĩ ici nĩ cia andũ kĩũmbe. Nĩ andũ kĩũmbe. Mainstream are not as many, right? Koguo nĩkĩo wĩiguaga hena kizungumkuti. Haya, exemptions ingĩ nĩ PWD. PWD nĩ persons with disability. Ũngĩkorwo wĩ registered, formality nĩyo tũraria ũhoro wayo haha. Okay. Korwo wĩyandĩkithĩtie ta a person with disability. Tondu he maũndũ exemptagwo. Ta rĩu wathiĩ kũgũra ngari na nja, niĩ ngĩrĩha customs ya import duty wendo kũrĩha. Watho ũcio nĩũreheririo, ndĩraiguĩte he hĩndĩ ũreheretio. Tũngĩtuĩka very unfair kũrĩ o tũngĩmehereria tondu ndũĩ mawatho maya nĩ marĩa twĩtaga affirmative action, mawatho ma affirmative action. Ta rĩu ũrĩa kweragwo youth wa register na AGPO nĩ ũkũheo priority ya 30% thĩinĩ wa thirikari rĩ. Tũmaũndũ tũngĩ nĩ twagĩrĩirwo tũ actualize tondu mwamahe nĩ tondu matirĩ na ũndũ mangĩ compete na andũ arĩa angĩ. Okay. Koguo wa register ta PWD nĩ wega ũkorwo na exemptions icio na gũtirĩ thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũcieheria tondu kũu nĩ kũhinyĩrĩria mũndũ ũrĩa tondu ndarahota gũcompete na andũ aya ndangĩhota kũruta wĩra ta mũndũ ũrĩa ũngĩ. Haya, tourism nĩ ũndũ wa gũpromote tourism rĩ nĩ mathiaga magakũhe exemption ya kũrĩha duty ũngĩgũra ngari cia tour na yũke jacket ya tour. Koguo tu exemptions tũtũ rĩ tũkorwo twĩ twega twa gũteithĩrĩria angĩkorwo nĩ ũra promote mwena ũyũ ũgateithĩrĩria. Koguo tarĩu ingĩenda kũiga kambuni ya tours and travels ngũre ngari icio rĩu ũkĩgũra ngari icio rĩu cia kũmatwara rĩ ũkwaria na ministry nĩgetha ũheo exemptions. Rĩngĩ minister nĩ aheanaga exemption ya konwo tarĩ politics no nĩ arĩ watho-inĩ nĩ etĩkĩrĩtio kũheana some of those exemptions. No ciothe irekwo formally tondu KRA nĩo mauma marogote igoti rĩ no mũhaka mũrĩaria nao kana mararogotera Kenya Ports Authority kana mararogotera no mũhaka mũrĩaria nao no kĩmonie certifications iria wagĩrĩirwo gũkorwo nĩgetha wehererio, otherwise exemptions cikĩrĩ kuo. Tukirekereria Zakiri nĩ njũĩ andũ aitũ nĩ ethi mbeca tondu nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera tondu agĩkũyũ nĩ tũĩ kũmatha mbeca. Ngwenda ũhinyerie bata wa gũkorwo kana wĩna biacara yaku gũtiramakania ĩngĩkĩenenehana nĩguo tũkĩhoyaga rĩ bata wa kũrutania wĩra na mũndũ professional nĩ kana nĩ auditor, accountant ũramenya ũrĩa ũreka nĩgetha tũgĩikara twĩ streamline. Ti atĩ kwenda tũkĩrete kũrengera thirikari mbeca no kwa avoid mathĩna maya. Kĩndũ gĩkĩ tũreta compliance rĩ nĩ very important. Nĩgetha ũkorwo nawe reke tuge atĩrĩ twambagĩrĩria na ũhoro wa morality. We live in a society atĩ niĩ no mũhaka njoe itemi rĩakwa rĩa gwaka bũrũri. Ngĩoya itemi rĩakwa rĩa gwaka bũrũri nĩ kuga atĩrĩ kwĩ magoti maigana ona njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũrĩha. So that's part of compliance. Na tondu ndũrĩ mũhĩgĩrĩru na maũndũ mothe rĩ nĩkĩo kũgĩa rĩu na mũndũ ũrĩa ũĩ that professional o ta ũrĩa ũgĩaka nyũmba
nĩ ũrĩ mawatho marĩa ũhũthagĩra. Ũngĩaga kũhũthĩra plans icio, ũngĩaga kũhũthĩra angorwo nĩ architect, ũngĩaga kũhũthĩra contractor, nĩ mathĩna marĩkũ ũkuona along the way. Koguo compliance ici cikoragwo ci across board. Kaba gũ-comply gũkĩra ũgateng'era rĩrĩa gũthũkire kana rĩrĩa ũteng'eririo, tondũ gũteng'erio gũkoragwo kwĩ more expensive gũkĩra gũ-comply. Ta rĩu gũkĩingĩra harĩa tu file nil return tondũ ndũrĩ na income, nona no wahũthia wĩra, otherwise waga rĩ ũkahũrwo penalty ĩkĩrĩ yake. He hĩndĩ ĩrarĩ 20,000 although rĩu nĩ gwakĩgĩire na outcry. Nĩũĩ ona mũndũ ũtathomire na HELB eragwo no mũhaka ũgĩe na clearance. Ona gĩkorwo thomire na HELB ũgĩthiĩ gwetha wĩra no nginya ũkirio ndũrĩ na rũni rwa thirikari. Na rĩu onao nĩ mamĩkĩrire online. Rĩu compliance important, na ndakwĩra yambagia mwena ũrĩa wa moro ĩgagĩcoka ĩgagĩũka regulatory, tondũ nĩ tũkĩrĩ na regulations iria ithiaga na mbere. Rĩu niĩ ndutagĩra Kang'ethe na Associates nĩo tũbairaga nao maũndũ macio, na rĩtwa Kang'ethe nĩ rĩtwa inene, andũ nĩ moĩ Kang'ethe na Associates. 0720 066 003 nĩmegũkũnyitũkia macokere rĩngĩ 0720 066 003. Hau nĩho tũbairagĩra maũndũ macio. Asante sana, nĩ njuke thaa ici kanyuĩ nĩ keru rĩu. Ke tuge atĩ andũ mateng'eraga mũico ũkamona June. Wega Mĩ ĩno yothe rĩ mwĩ free yũrĩre kĩrĩa, no niĩ njĩraga mũndũ kaba kwambia tene, arĩa mabairĩte me comfortable, tondũ ona nĩ wega wa gũthi tene nĩgetha gwĩko kwĩna kĩũria rĩ gĩcoke o tene. Haya Mweneru wa Kameme TV ni wakĩigua kaba gũka maũndũ tene. Ũtugo tũrakiuga mapema ndio best. Koguo gĩkenda gũkorwo gĩteithĩrĩrio etha mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya ndũkanekore wĩ hatĩka-inĩ rĩrĩa gũtukire, na o tũgĩgĩthiaga na mbere tũgũkorwo tũgĩkinũkia ikinya thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ. Twaranĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Grace Duta kana wa City, mamwĩtaga Grace wa City, kuma kũrĩa Kanyenya-inĩ ward kũrĩa mwena wa Murang'a. Tumenye atĩrĩrĩ ground ĩikaire atĩa kana andũ nĩ mararuta wĩra kũ Murang'a, na ngonegeria ciringi 300 muhotani witũ wa kana. Harĩ thĩinĩ wa M-Pesa paybill ni 570-31-31, account name ndũkĩandĩke kiugo jaza wĩkĩre ciringi ciaku 99, ũgũkĩmũrĩka ciringi ciaku 300 harĩa hothe ũkĩrĩ ũgĩkorwo na mweke ũcio. Ririkana ndakwĩire mabata maitũ matiganaine, ici 300 he ũngĩiga biacara nacio, he mũndũ ũngĩongerera mwako wake ũrĩke, he mũndũ ũngĩethaga floti handũ aigĩrĩre, ũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda gwĩka nacio no wĩna mweke ũyũ. No mũndũ ũngĩiga ciake mũhuko arĩage o kahora, it's up to you. No bata nĩ ũgerie mũnyaka waku 570-31-31, account name wĩkĩre kiugo jaza no gĩkĩre ciringi ciaku 99 Kenyan shillings. Gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie wĩna ũkũrũ wa 18 years gũthiĩ na igũrũ, kana wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri, harĩa hothe ũkĩrĩ. Niĩ Nonsizi wa Ng'ethe no kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ gũkũhũrĩra wakĩhotanĩra. Tũgagĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Thirikari nĩ twagĩikirie kura tũgĩgĩthura atongoria arĩa megũkorwo magĩgĩtũtirithia mĩaka ĩno 5, na thĩinĩ wa atongoria acio kũrĩa mwena wa Murang'a gũkĩrĩ na ward 35 na Grace wa City agĩgĩthurwo nĩ aikaria kũrĩa Kanyenya-inĩ ward, makiuga makakĩenda Kanyenya-inĩ ĩtuĩke city, tondũ ũguo nĩguo akĩraga andũ na moto ya kinoyo ndacenjetie, na nĩ akoretwo agĩkinyũkia makinya magĩtiganĩte, agakorwo agĩkinyitanĩra na andũ kũu gwĩka maũndũ matiganĩte. Girl child na boy child nĩ mũmũrĩke kũrĩa Matawa, ndĩraigua rĩu kũrakana gwakana ũguo nĩ kũhana city biũ, thibitarĩ kũu nĩ thondeke ikarĩka, ta rĩu Karurumo mũkaronjire kũraigua rĩu nĩ wĩra mũthiĩte gũthiĩ mahenya. Grace that one coming good morning agĩkoti mwena ũyũ nĩ ũyũ ũngĩ ndĩraigua mũtia oragia nĩrĩ reke ngwĩre kũria wĩra nĩ